Reta la kata kwa mengi. Mama iki. Yes. Madhuri utareki hamuno. Madhuri mwekeneri. Yes. Epole tako gakuo kaira kanye kena go isiria boro ni rohana na roha Dolly Parton. Nene tere boro na kaodo taka kahoro agakuo. Dago iroanga ni mami yanga. One. Ageta coat of many colors. Yes. Yes. Atanya ni gwetha gikire mage kule Ethiopia kireto Hailey Gubi. Acha. Tarongono. Kana kire ga tutukire. Kiu kira tutukire. Ego kai kiria gamo dogo kilomita ngima na ko iguru. Gera thianga nginya India. Yathire nginya. Kuma Ethiopia yathi India. Eo no warning. Atikire tondu. Hailey Gubi. Eo no warning. Yaki. We gitungati gacagua. No gacagua ni ndia devo. Athaka na irio maguthaka. Ndio yego ati agithie na roko. Nionekire agicuka rongono ta maithikiri. Ndakunokaga hare iguru riu thigari cia mwetereire angakinya Naivasha ikahinga Kamandura ndamoni na kobia kana gabakuri tendega gututha rithathi kirima kiu kithi bidegwa gakira kirite miaka 12 gikirite uguo githikiriria thi gacoka kireci ndaboeka muno kenja thimure kirahihia aya kene tuwe koro tugithie na mbere na kwaria na ndikitwa mohoro me kundu gutiganite kure bere north marathire muthenya wa ira actually ona amwe matinathi muthenya wa ira mathire o kavere twina ndikia mohoro kure mwena wa Marava twina nituge gutire kundu tutari na ndikia mohoro ra mego ikora magitwira maundu ria mahana no so far so good jaigwa kwina maundu maingi bere north ni dona bisha nikuhoreru hini digwite undu muru ndona mbica cia andu ni mareketie kumira ndramona mihari-ini metere gwikia kura amwe ni mareketie gwikia kura na makainuka ceceni nyingi ni ironekana ihingurirwo ithaa-ini riria riagiriru anga ni kuma na igeria inini iria andu ati moke makihuraga kura makiheagwo irio anga ki ni kuoneka anga tukari tukuite micere indo tuindo tatu anga maundu macio ndieka ni magithongomana anyway tundu tatu tugukorwo twikuo na ni tuikara tugikumenya na nduguthie haraya o haha mitambo-ini ya Kameme FM ndeto iria twakwamukira tugaiko tugikumenyithia no maundu no magage gukorwo me maingi muno ithaa-ini riri gwicia mathaa ma hwaini niho maundu megwikorwo magicaceire tondu hau niho tukwambiriria kuigua stream ino guku na guku haria ceceni iria kura ni igukiambia guka ndireciria tugikinya utuku mathaa-ini ma thaa thita na kuu maundu ni megũkorwo mambitie kwĩiga oh yes koguo nĩ tũgũikara tũgĩkũmenyithagia ũrĩa ndeto ikĩhana rwĩmbo mũno mami hoyagĩra Ngai akũige matukũ maingĩ ngũhoyagĩra Ngai akũrathime nginya rĩrĩa aciari othe arĩa metungumanagia nĩ ũndũ wa ciana ciao arĩa mokĩrire rũcinĩ rwa tene mũthenya thaa ta ici ũrakora mũndũ nĩ atherũkĩtie mĩtungo kuri ugirugite cai na ni hindi aroruria kahua yo atire mukawa ko ha unjira oka kawa bike kumiaka kenda koragwo igite mukawa hau bara corridor-ini na athire ni mutheru muno ni wikora andu kwanja aya kuruta wira utuku hau thaa kenda ndagĩkorwo gatherũkĩtie mboco na igakarangwo na akenogora ino kwinogora kuma thaa 8 koguo aciari othe Ngai ameke wega na by the way thaa icio nĩ hĩndĩ ciana ihingĩte thukuru nĩ hĩndĩ ĩrĩa aciari makoragwo mena nditi nene mũno tũkũmahoera Ngai nĩgetha tondũ maũndũ matikoretwo me mahũthũ aciari aya ona matirona toro amwe nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa maikaire athiĩ gũkoma akaririkana Januari na Januari araririkana atĩ gĩthomo kĩrĩa kĩrarĩ kĩhũthahũthũ at least gitirane kihuthu no kirakire kihuthu riu maundu matoko me maritarito Januari athie kwaga toro athie gukoma toro kora acoka riu ningi aga series ni thi guko cirorete ni ugukienda gukenia ciana ciaku ni ukenda gukenia family yaku nduriki onake na no roretwo iguru aciari aya Ngai amahe thayo Ngai mahe indo iria irabatarania thaa icio ciana ikire micina no me ikara micio mieri iganona ni mieri iri au matukuraga
kuria no me ukenda kuria sure wikate na ndukira ciana ndukimamerithia iga Ngai ateithia aciari muno a bururi wa Kenya hau wathie muciari we na niwe wetereirwo Ngai aguteithie nigetha wone kindu gia kuinukiria andu acio magwetereire mutumia uyu muthuri uyu woimagara athie na Ngai na maundu make magire yes na Ngai amahe mahinda maiganiru makurera ciana ciao niguo na Ngai amahe ugi tondu eke gwire ningi horo wa ureri wa ciana ndungihota utari na Ngai oje Gen Z ciraigua na icingiroka thutha wa Gen Z angadio iretwo atia ni urabatara ugi wa Jehova zina maundu maingi yathire na mbere urabatara ugi wa Jehova na nyisi ciana mutikarituhiria ciari ciari one murituhira ni maundu rucoke ringi murituhirie maundu totegukimuraga kwasa marambia magacenjia ka language nduraelewa huthirie ya ciari aya maundu reke at least akigio ni maundu maria utangigiteithia mayo ngihota guteithia muhuthirie tu muhuthirie mirigo aria mararikirie form 4 he amwe ndironire marikia form 4 na of course ni kaundu kega tondu ukirikia githomo kia muthingi ni achievement by the way umenyewe onarikirie form 4 we na kaundu ga gukenera Ngai na gwira Ngai ni wega tondu ti othe marikagia na baya andu aria maraingira thukuru no magaicoka ona amwe mageka itino gatagata-ini ga kuma kurikia iti na kurikia form 4 magacoka magatuika matironeka na beno no irathie na mbere na kuneneha so amwe ndonire marikia magicina uniform na marasi na mafuku ndiona mama kiuga ati ni holy fire maragwatia ni mafuku na uniform ni ani gukugwira we nduru wamera guku ndindo kana kiria wira uniform yacio ona mwe ndaigwira makiuga atiriri riu ni ndigathwo ti mundu ri njathaga riu ni ndarikia ni ndiri yathaga ari mwana maranumaga mutingijariria riu riu ni ndatuika njui hore ndaiga na ngoro atiriri tumere ka tutige tu tumeterere mere acio angi mai nio makerana tukire nio makerana ati mwega mutikanu muo oi riu ni hindi irumi cioka ni cukuru ni kuma cukuru magwo wira-ini kuria urutaga ungicemania na boss muguruki tondu ni kuria maguruki na gutiri undu ungika niguo ugika ati kuyoya no roke rucio no karuta wira ucio kirira no nginya kumugeithia na wage ona ni kwendithia weyendithagia na wageria gwiciria nga no utige ukaririkana thina uria wina guo gutiri mundu wiraga mundu ukire gutiri andu meragwo atiriri me thukuru ati ukirai muthomei ni muga koma mwarikia riu ni hindi mathaa macenjanitie coconut uyu riu okagira inyanya riu ni hindi ukirire tene riu ndirokira no ndanege na gukira 11 riu ni inyanya riu ndinege na riu na by the way ona gutiri mundu uragukiria gutiri no recetera rau riu ni twana tondu turacina mabuku ti holy fire ndikaru moringi holy fire ni ndi hathe ndikaru mundu raiga na ngoro ni njagathia mbere ndagiteirwo wira-ini jagathi skuli itakirwo skuli ko wewe magekirie uniform ni sawa ni sawa sinai biu sinai tu mundu ethagira tukuai nginya kwa ndio ni nginya mama magecina nginya dictionary guku njaru ni mende meguthene aiko ni ndirageria uria kwirutaga thuku uracina indo indo irabatarikana guthutha-ini nicio turetherera na MP wa gwitu dictionary wone aramietha ta kumietherera anyway kurigwo no kuru no reke magerere hau no stage no stage rikega no stage no njaga tutikomera undu tukomera karibuni goko ni kwega goko tukoragwo gukunja ni smooth ndio makakaribisha ngi haguraga mwena uyu ugaikirio ngiri ukehugura mwena uyu ukoiga kirio kuria ukareherwo tuikaraga wega muno gukunja kundia soda ukire kundagia soda ona thirikari na tutanukira marigo nega turira meri gitweaga so karibuni anyway gatheti ya People Daily na maundu maingi
maundu maya ni ukumathoma urabatara tu gukorwo wina PDF na ndeto ciothe ni ndeto ciegie githurano gia kuria mwena wa Mbeere North na kuria kungi. Mbeere North ni ndiragweta muno nikio gicigo kiria gitukuhiriirie no toko kwina ithurano thiini wa icigo 24 omothe andu aingi ni maroiga ni ho uma ukumenyeka uria mundu kuria aroretie ritho ni wikwiragwo mweri itaga nyoko nyoko mweri itaga nyoko nyoko ni guthakara kuri muini witagwo nyoko nyoko wa Njeri ndiroiga ucio ni thimo mundu eiraga ndikuo muno yes akira no umane ukaga ukoiga uguoreira kane guo riu neke tumenye tukumenya maundu ria maikaire na tukumenya maundu ria maikaire gicigo kia Mount Kenya ni tukumenya maundu ria maikaire kuri mwena wa Western na tukugia na ka idea ka tumaundu tuigana ona we kiria tugenda gukumithia ni ngui tugukumithia bara ni kuri kundu kumwe ndiraigua ati andu makihaririria na riu ni gucemania na agents aku nigetha muhariririe uria mugaiko mugithie githurano-ini tondu mundu wothe naiko na agents ngaigua ati andu acio ni matharikirwo ni makorwo kwanja marakorwo mucii magacoka magatuika ni matharikirwo giki ni kiundu tungenda gukumithia na tukumithia na njira nene muno maundu ma ngui na maundu ma bara ni maundu tutekwenda kuona o turia turaigite muthenya wa ira bururi na wakanagio ni maundu ma githurano. Kamiti ya IEBC hane utucuthitie na njira nene muno magremwo ni gwikithia githurano gia icigo 24 tingimehoka na bururi matingicoka matwire ati no mekithie githurano kina polling stations makiria ma 55 tondu uguo niguo gwaikwo kuhana thiini wa githurano kinene kia mwaka wa 2027 haha mekigeranio-ini ona kiria kinene makiria maremerwo haha bas twambie gwiciria horo wa kamiti ingi ya IEBC ingikorwo ina uhoti tondu maremerwo haha kindu kingikiremwo ni kuruta wira ri thiini wa icigo 24 ungicoka ugitware atia thiini wa icigo 55 yes katuone uria guguthie no kamiti ya IEBC haha no muhaka mutuonie you are able no mwaka mutuonie uhoti wanyu kwoguo tumucuthireirie muno na maundu maya mamwe marekithio ni tubati gukorwo tukiona kamiti ya IEBC ikimakomithia to kwaria tu kamiti ino ni hetwo hinya wa gwika maundu maingi to gutinde mukiuga ni tura no ona borithi haha kigeri-ini kinene muno unfortunately rimwe nio maroneka kai marekiria maundu maya makorwo magekika kuria mwena wa Marava utuku ndiraigua ni kuraya na wagagu ni kuratuikaga anga ni gwagitumwo anga goons na ndirona video imwe no video icio sedawe manacoka utuika ati anga mananyithitwo anga magathii magathukie kura amwe marutitwo guku Nairobi ni amwe anga magicoka gutuika ni manyitwo video icio ni irathiururuka turehoka tithaka kwanja ni video jongi muno turehoka maundu mothe ni mekwagirira reke twambe tutikinyie ndeto ya githurano hau tondu ni tugukorwo tugicuthiriria uria guguikara gwiciria tugithianga ni tugukorwo twina report kuma kundu gutiganite o tuguo ngugite andiki aitu a mohoro me kundu guku guothe ni megwikora magitwira uria maundu mahana thie ndeto ino ya arimu makoretwo makiheo utungata wigi ugima wa mwiri kuhitukira company private ino itagwo Aeon Minet yes ni koretwo kimahe maundu maigi urugamiriri wa mitaratara yao yothe ya urigiti no ni mahetwo notithi na ni meritwo ni megwikora magithamirio thiini wa SHA actually gwiciria matigia thiko ithatu mweri thate niguo muthenya wa muthia December kwambiriria mwe arimu othe megukorwo me thiini wa SHA hau niho ndenda gukorwo mamakite nini riu arimu ri matirenda gukorwo me thiini wa SHA ona ni mathiite nginya igoti-ini makoiga ihi maundu maya ma SHA ni maundu marona mari ugwati maraiga atia arimu makirwo mathie SHA-ini ati gututwara SHA ne kuga ithue na family citu tukue ithue akire kuo tuli gututwara SHA ne kuga benefit ne kuga uguni uria tukoragwo naguo wa urigiti uthire gututwara SHA ne kuga ithue na family citu tuthinikane ni arimu 300,000 aria makiandikitwo ni thirikari tondu arimu private acio tigana riu acio ni angai na riua ha ne horiu haramakirie ati muroiga ati mwatwaro thiini wa SHA ne mugukua na ndina gitio kingi muno na arimu ni njui arimu ni tumwendete ni tumutite ngai ano murathima ni wira murutaga mwega
tumurehagira ciana citu ona ithuothe twakigereire moko-ini ma arimu tukarehe ciana nginya itoe kuhuthira poti ona itoe kumira mukamaruta maundu ma mathomo ma mabuku na nginyagia maundu ma muturire twina gitio kiingi muno na inyuĩ arimu muri andu abata Ngai aromwĩka wega Ngai aromũrathima Ngai aromũiga matuko maingi no arimu mukiuga ati mwatwarwo thiini wa SHA nĩ mũgũkua ri kari inyuĩ mwĩna mĩĩrĩ tutari na ikuo tuyurite ithuĩ mwena ũyũ ũngĩ kari inyuĩ andũ gũtukĩra ithuĩ tukoretwo SHA-inĩ koguo akorwo nĩ tũrakwĩrwo SHA ithuothe ona inyuĩ mũtiũke ũkai mwarimu mũtiũke haha akorwo nĩ tũgwĩthongoma na tũgĩthongoma na inyuĩ ithuothe mũtingiuga aca ithuĩ tũrĩ arimũ twatwarwo SHA nĩ tũgũkua itũ tigatwarwo SHA nĩ tũgũthira nĩ tũgũkua ithuĩ tũtirĩ andũ kana ithuĩ twĩkĩ kana magĩtwĩra nĩkĩ marona haha ndĩra support thirikari rehwo thĩinĩ wa SHA gutire wandana wa mugongo gutire mundu wi mwiri wa mbao uri ungi na mwiri wa nyama ithuothe turi andu ako SHA ni raruta wira ni turutire wira ithuothe ako ndiraruta wira bas reke twene thina turi ithuothe tige gutinda mugitwira ati hi ni tugukua tondu akenya yangi mati andu ucio ni undu wa mbere na wa bata wa keri aharimu ndamuonire State House hindi ĩrĩa metĩtwo nĩ mũtongoria na nĩ njũĩ gũtirĩ mwarimu marĩ arimũ 10,000 na gũtirĩ mwarimu ũtoimire na ciringi 10,000 othe 10,000 moimire na 10,000 magĩthi makĩrwo maũndũ maingĩ arimũ nĩro he mahũraga nĩ ndariga atĩ ona matinaria maũndũ maya makoretwo magĩtwĩra maũndũ ma capitation gũtirĩ ũndũ maririe 10,000 akĩrĩ thuru rĩu gatonye gũtirĩ ũndũ maririe maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũkĩigua megiĩ thĩna wa gĩthomo gũtirĩ ũndũ maririe me State House magambagia rũhi kwa nego nĩ tũrũheni kũu kwa na gũtheka kwĩng'aũrĩra na mahendie headmaster 10,000 maneyo micigathu tepu ciaku rĩu mũnoka gũtwĩra atĩ ũngĩ na kũrĩa mũngeto kendige ũhoro ũcio hau no nĩ njugaga no gũcokera actually thirikari ĩngĩ ya gwĩkĩra arimũ thĩinĩ wa SHA ndĩkere mũndũ ũngĩ ona ũmwe akorwo thĩinĩ wa SHA nĩ tũkũ doubt angĩkorwo thirikari ndĩgwĩkĩra aruti ayo a wĩra thĩinĩ wa SHA andũ aya angĩ megwĩkĩrwo thĩinĩ wa SHA nĩkĩ niĩ ndĩna mũkawa na ũcoke wigue ngĩra ciana ciakwa Ngai mũtikanarĩirio mũkawa ũcio nyendagĩria andũ ngamũkora ati mũtikanarĩe nyama mũkawa ũcio icio nĩ nyama cia kwenderio andũ arĩa angĩ we ũkũrehe mwana waku arĩa nyama haku nĩkĩ niĩ ndĩrera ciana ciakwa mwenda kũrĩa nyama mũgathi hamwenjerere mũkagũra ho mwarĩa nyama ĩyo nĩ mũgũthira na niĩ nĩ ndĩrenderia andũ arĩa angĩ ndĩramenderia nĩkĩ angĩkorwo ndĩreciria nyama ĩyo nĩ njega we wĩ mwarimu ũthomithagia thukuru wa mũingĩ public na mwana waku mũtwaraga private kuga gũkũ he kaũndũ kareko gatarĩ kega ona ndũngĩmũtwara kũrĩa ũthomithagio ũratwĩra atĩa nĩ agũthirĩkana gũtwĩra ũratwĩra gũtirĩ ũndũ mwĩkaga mwarimu ũrathomithia Alliance akĩenda mwana wake athie Alliance nĩguo we mwana waku ũngĩigua no oke kũrĩa ũthomithagia ũngiuga SHA ona no ũngĩrara ũkĩrĩra no ũkĩrara ũrarĩ ũtarĩ toro ihindaga oke gũkũ nĩ gũtwĩra ũratwĩra ndũthomithagia anyway harimũ tũtirĩ na ũru na inyuĩ no ũkai thĩinĩ wa SHA tũiganane na mwakinya mũtũrie itĩ kũrĩa irĩ welcome na sit down tũthĩnĩke hamwe gũkũ nĩkuo tũtũire na ti atĩ twakĩtwo na mahigo na ithuĩ tũrĩ andũ na ndamwendithĩria mũthenya mwega arimũ na mũgĩe na thayũ wa Jehova tũkĩrĩ o harĩa kangũyo rĩngĩ ũhoro wa mũtu wa Lea Premium nĩ mũtu mwega wa kũruga ngima na nĩ mũtu ũrugaga ngima ya gĩkĩro kĩa igũrũ mena mũtu wa ngano ũngĩ wa gũgũteithĩrĩria we mũhũri wa biacara gũthondeka baida haya mathaa maitũ nĩ mainĩkĩrĩra ũririkane twĩna Pastor Jane Pastor Julius thutha wa mohoro ma thaa igĩrĩ no he kaũndũ ngwendaga kũgweta kaũndũ ndĩronire kũrĩa South Africa na ndĩreciria andũ makĩigua maũndũ mamwe me ridiculous ona ithuĩ noguo tũiguĩkaga rĩmwe twĩ na maũndũ ridiculous he pastor ũkoretwo akĩoya andũ amoya magaturia maru agatagania magũrũ haha mbere ya mũndũ
akaringira mundu ndore agathiriria cirika riu aramita atia auga nikia ama niwe aramita atia no aroiga ati riu acoka arikia gwika uguo ri ati uhuhie na hinya ni ukugia umwe mutheru ati no ahona ndore yake ni ndawa aundu me tariu ri kuguruka gwa biu ena cirika igana na tondu ndangihota gukiruta nyingi ri eni one riu kuriga gwa tiriri areka ate no mundu service ire ikanda ikazigana cia karoka karite mboco cia karoka karite mboco kana kuhe appointment ndui no ngiheana appointment ikuma ku atakire kindu igite no wiguire oko guthukire mundu ukane goka riu gatira guko guo gakamba kwihoithia no karamenya no karametha no hengi uharagiriria riu gakihariririe gacoka gakaringira mundu na andu maracindana na makariha mbeca nyingi muno mathuririo tucindane na tuciurirwo eni twagicia no ahona Yoni na ndo makiuga ati marathire ati amwe maraiga ati akathuririo ndi na murimu wa cukari ugithira ndirona abana atiriri tando ya matwiraga ati aga wina mathiri ucokaniririo utware 10% ya mathiri utakiri ndiki wina mathiri 10% ya zero akiri no ndakwira niä ndä ra support thirikari 100% maundu maya ma regulate kanitha tondu eke ngwire ndugaciete South Africa maundu macio mareka ni ridiculous ndakwira ona ithuĩ maundu maria makoretwo magithii na mbere guku ni maundu mafani ayo no cio andore gukana ke crusade guku ona reke ngwire guku kuroge na muhunjia igeni arathuriria andu ngona makiriha mathuriria kuri andu mekumira guku uguo athuri agima mena nderu na ona kaigwa kira mutumia wake hiu tugathurangĩria mutungatĩri ni ahari imwe mutungatĩri wo icari angĩ cihũra kĩrathimo kiumo kimwe oi mutungatĩri ndukandige uguo ta ndathimĩte ta kũguũrũka twĩna thĩna Africa by the way maũndũ maya ma religion oguo turoiga no oguo andu angi maiguaga tari maundu ma ng'ano cia marimu hindi ya maiguira ati kuri andu merirwo ati mwehingei mukue mugacemania na Jesu ndendaga gucemania na andu ahunu na Ngai niwe wombete irio mbere ya mũrĩi niguo coke wĩrwo wĩnyerekie ũkũ ũgacemania na Ngai ati Ngai ndarakwenda wĩ mũhũnu rĩu arenyerekia gũkũ ũrĩa ũngĩ akinyerekiria na magĩkua ũyũ arenyerekia ũkahuta na mũgũrũki agacoka akera andũ ati inyuĩ mwakua rĩ nĩ ningenyerekia ndĩ wa mũthia ũkenyerekia na ũkahingĩrĩria mwana waku handũ akamoca mwana agathira ũmwĩroreire agakua ũmwĩroreire akwo ni ndiũĩ nĩkĩ ndĩronie kaũndũ kau ndĩroiga ona gũkũ gwahota kũgĩa na mũndũ wa ndore tondu he kamundu kangi kamuhunjia koigaga ati uneane mbeca urorerwo kana ritwa riaku ri ibuku-ini ria muoyo na andu makaruta ndio no ria nekuhunjia guku ni kurehe kanitha ciake guku branch reke kanitha iregulate. The Unclaimed Financial Assets Authority onyitanĩrĩire na Kiambu County Commissioner nĩ marakunyita ũgeni kĩgomano-inĩ kĩa Reunification Clinic kĩrĩa gĩkahanĩka Thika Stadium tarĩki 24 nginyagia tarĩki 28 Novemba kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ.